mwana ucio riria akomirwo nake ri eruo ni ithe wona wauga ri ngakunyita thi ngutware rui agicoka akirwo atiriri ni nyina mutu woka ri ndukarekega mutu uinuke kiria ndinakio ri ona we nakio ani ndamuhoji akinjanie mamu wa Cynthia ni ndigukuhitha hari na atumia atatu maikarite thutha wakwa akinja ihu ni ria baba wao cio maikaraga nake atigire mamu wao kirabu agiuka akira akihingurithia mwana agithie na theini kuria magikomaga agicoka agita kairitu agikera kamurehere mai ma kunyua hau niho aripeire mwana ucio na akimwira riria okera nginya mamu wanyu no ukuranga kuraga na nguikie rui ngimuria wina mani uhoro wa akinjira ucio niguo uhoro wa mamu wa Wairimu ngimuria na mundu ucio akuhuthirite maita ta maigana matingitarika tondu ni kaundu amenyerire agatiga mami kirabu agoka kurinia akahuthira agacoka agacokera mami hau niho ndahurire nyina ruhi ngimuria kawe mutumia mukiigua atia igabe ndangimenya uhoro ucio no igari mwe kirabu anyuite ni agwetire kaundu ta kau haria kirabu-ini aigire nyakoretwo akihithirira ithe nyakoretwo agikoma na mwana ucio no igabe ndangimenya ariria ati tondu ari muriu wakinyire handu ugituika ati mamu one ibura na gukuria athiete kunyua kirabu akiuga ati atura ahithagirira mundu rume kumunyitira mwana na kumuhirira ihu niguo twamenyire riu twakimenya uhoro ucio ithuĩ twoire ikinya na tukiambiria kuga no nginya mwana ucio ne kihoto giake tondu nyina no riga ni mutu aretha no umana atiriri niki atuma unyarare mwana waku na niwe wairigithathi ni watumio getwo mutumia akinjia riu ni mamu wangu imani ndironire ndamenyire ndaika ya muico mwana na ihuria mieri 3 ngimuria tondu riri rigogia mwana ucio oruragia mwana guku akinainagia mwana mutumia ucio njohi-ini nitwakiwe tukihinyiririka muno tukoria atiriri ogithekirwo giko kiu ri na ithue cituri na toto na ciana ri atia mwana ucio ariga kumenyeka ithe no mugunda wa muthuri ucio ututwo immediately oyo mwana uriku tondu utiri mwana ucio agikwa akirerwo ni mwana na ndenda kindu gya kuinherit na ndaigua uru muno ni gukoma mutumia ucio ni ora ona tutininite ona ndagika 10 kuma tuinake haha ni ahitia muno ni kura Kanya Kohoro TV kaihurika oma tururagia tugatheria na gukuihurira nyungu ya ndeto cararuku tutekũinĩrĩra kana guthiora Kanya Kohoro TV furufuru ya unduire na mitugo ti cia mĩciĩ amu ĩragwo nĩ ndogo bũrũri nĩ witũ ithuothe cia wendo nacio nĩ ingĩ tũtaunagĩra rũkobe naguo rĩmi tũkarĩria na kinyi amu nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri no hakinya nĩ ikeno ri tukoiga maisha no maya ũru no kwĩananga wĩna ndeto o yothe ũngĩra tũrung'e aranĩria na Wambui Kanya Kohoro kũhĩtũkĩra thimũ 0723102225 0723102225 Kanya Kohoro TV nĩ kaihũrika oma furufuru ya unduire na mitugo wakiigua kamuhwa ngunyĩra nĩguo ngurũrĩrie na nguthererie tondu gaka nĩ Kanya Kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. TV ndoka gukurehera ndeto ya kieha na guku ni itura ria Rwagaga guku ni wodi ya Kahumbu gicigo bunge gia Kigumo thiini wa kaunti ya Murang'a tuoka guku twakora atumia mari na maruru muno uyu tiguo mururungano wao wa mbere na ti wa keri tondu ni makoretwo makirurungana na magatomithia giko gikoretwo gigithie na mbere muci uyu uria marauga kwina kana ka miaka 13 karia gakoretwo gakihahamwo gakanyitwo kia hinya ni arume o aria makoretwo magikoma na mamu wao aratwika aturaga njohi-ini anyua njohi arume o acio ni acokaga gutumira mwari no orio ni atumia aya ameraga we ni mutu aretha ethaga mutu kuhuthira nginya mwana ucio wake ndakwira ni mwana wi grade 9 miaka 13 na gwa kahinda gaka mwana ucio ni muritu atumia ni ndirenda tukorwo tukinyitanira nao nigetha matuhe uhoro ucio o maruru macio muma namo ni mo ndirenda tukwambiriria nawe orokaro o haha twaririe na njira nguhi utwire atiriri
mukite mukoretwo mukirurungana ihinda rigana atia ritwa riaku ritwa riakwa ni Nancy kana nyina Kamau guku tukoretwo tukirurungana hakuhi wiki ngima na tutire tuona kihoto kia mwana na twethagira mwana kihoto na guku turi ni kwao guku ni kwa munyina wa mwana ucio nyina ucio ni akorwora na turenda riu tuteithiririo kuonera mwana uyu kihoto ora niki ni mukumwirite ni turoka ithu andikie mohoro tukumwirite no ni tuma guku tondu ni akwambite kurega kuhingura rĩrĩa ndamwĩra ndometwo nĩ cibũ nĩguo aima nyũmba oka arũgama haha na thutha woguo ndahũrĩrwo thimũ ndathiĩ bara nĩguo ndakora ningĩ nĩora ta njĩra atĩrĩrĩ mwamenyire atĩ inyuĩ ta atumia itũra atĩ ena mwana uyu wina wa miaka 13 na ni arakomwo nake no arume aria makomaga na nyina twamenyire kugerera nyina tondu nyina iga mwana ni kurwara na ti kurwara agicoka riu agithia kiumburania thiri wa taureti akihithite akiuga ni arahithagirira arume kumuhirira mwana mahu we mwenyewe ni kanua we mwenyewe ni kanua gake kaibũrire gikuyu kiuga kanua kendagia ngingo riria mwamenyire ri mwekire atia kuma muthenya ucio twamenya tukigira mutumia ucio tukimurehe bara tukimura riu turenda tuthi watuhere uhoro mbere na tugigita cifu tweta cifu kuma thaa 2 okire thinacara ri thutha wa ukiuria mwana maundu maria mothe agereirio ni nyina akiuga nderirwo ingikauga no kuragwo na njikio rũĩ riu tutiakionire kihoto kia mwana cifu nake okamwirira atia cifu atwirire ndarabundithio wira na children home ni ciahingirwo uguo tumutigire wira cifu muhoro hinya wanyu ugikinya hau hinya witu ugikinya hau na ninge muthenya ungi twari na maandamano muthenya ungi agiuka akiroka tene muno guku akioya mutumia uyu na mwana itoi kuria matwarire agicoka magiuka riu ni na nduma na njira nguhi uratwira cifu niwe kihingo kana ni ati urauga cifu ni tawe kihingo tondu tumenyaga uria thiaga twarithio horo ciana mwana ona ndaigaga atia kana atia agacoka haha na mathina no maria haya ihoya rianyu mungienda atia ta aikaria guku kahumbu ihoya ritu turenda tunyitirirwo biu tondu mwana uyu ni mugi na ni mwana wa class wa grade 9 na no ahote gucoka thukuru na agie kana kau tondu kana gatigugiteo ni konekire acoke thukuru agithome na akona muthingi wa rucio akihota guteithia twake nigetha nake ndakanagere giko kiu nyina aramuogereria mwana ni mukoretwo muonete kuhota kwaria nake mwana tuhotete kwaria nake na niho imburiria akiuga airirwo angikaimbura horo ucio no kuragwo na ikio rũĩ akomete na mundu rume kana ni arume mwana aigire arume ni eri no wa itura riri na riu kuma hindi ya murungano niguo mathire ni ngatho kenjeria na madam uyu ukahaha tukorwo tukiaria haya twire ritwa riaku ni ndenda muno mundu urerutira tutikaringiririe mundu twire ritwa riaku na Esther Njoki Wang'ang'a kana mama Cynthia nie ni njigua ruo muno ni mwana uyu riria ndonire akigerera maundu maya tondu mbere nyina ni murata wakwa ni aturite okagwa kwa na ngamuhe kibarua akarimira ciana icio rimwe ngiona ndiramuhe mbeca akanyua muno gitia gucoka kumuhe mbeca ngiambia kumuheage mutu arugire ciana kana gaka karwa ari muritu hindi yo kana karwara ari niguo ndamuririe atiriri na weri nwoete ikinya ria kumenya mwana uyu arwarite ku akinjira mwana uyu ri ni agutwarwo ni ithe thibitari ngimuria kawina ithio ngi na we niwe nyina wao na niwe ithe wao akinjira ucio tuikaraga nake ni akumutwara thibitari ni ngifuatirira muno ngienda kumenya thibitari ria mwana uyu atwarwo mwana uyu atwarirwo private atwarwo private akiheo dawa tondu ni gutahikaga na kuinaina na kuigua minungo ya kindu ikumuthukira hau niho ndoire ikinya ngimwira aca tiga gutwara mwana uyu private twara mwana uyu thibitari ya thirikari umenye ni atia kuma hau akihana tarenga story ciakwa ndekwenda ndimuingire muno ngifuatirira ngita kana ngikoria weto ni uguraga soda ya igana na ukagura keki urutaga ku mbeca heagwo ni baba witu ngitigana na mwana riu ngioka kwi mamu wao ngimwira mwana ucio kuringana na uria ndona mwana ucio ni te muritu anjirie mwana wake ndaricibaga ngimwira ndena muiretu rika riu nambire kurisifu na miaka 12 uguo tiga kuhenia mwana waku ndaricibaga no uhoro wa mwana waku we ni gutugeria uratugeria cocoro niguo anjirire mwana ucio wake ri ni egufuatirira amenye ni atia no ndari ti muritu riu tuikarangite ri ni ndi hakwa nduka-ini nyendagia nduka habara twana twa cukuru tugioka tuhetukite tukeranaga ni muya aratinda cukuru agitahika kai ni muramenya arimu nginya maratinda magituhurithia matahiko tutindaye tukihura matahiko ucio ni ihue nayo na aturire ni ria baba wao no tithe mu muciari ni mundu rume ukaga ni nyina baba wakuire tene na tiwe baba wao tondu ahikite nao niguo riu ndamwirire riu kana gaka ri ngira twana twa cukuru inyue mutigacoke kuga uguo ndari na ihu mwamenyeire kumwona ni agiaga ihu aca ni turona mitugo iri areka ni ya mundu wina ihu
hau no nyina riu ningi athire kirabu kunyua ria kiundu athi kunyua ria kiundu ni hwa athire anyua rio ri makiambia kurumana na muthuri ucio wake ucio arakiuga niwe baba wa ciana akimwe wethie na ku wi mundurume wa naku nduranguhithireire na ni urahireire mwana ihu hau niho ndeto yaimbukiire he my cousin wendagia kirabu hau ria kiundu niguo ahuriire thimu akije ati kana karia muraiga ri mamu araruma muthuri wake akaiga kena ihu na ihu ni ria muthuri ucio uguo mukinyire horo ucio we wega hau niho twambiriirie kuoya ikinya ria mwana ucio tukiambia kururungana rita ria mbere akiamba agitwihitha akirwo uguo erirwo ni tukite akiura tukimugira na guku riu kwa mwana ki ucio twoka nake haha barari niguo nie ndetire mwana ngihoji mwana njirie nie mamu wa Cynthia ndigukuhitha tondu ndamwire nwe uhana Cynthia wakwa na githe ndiguteithagia akija ni undeithagia ni tuthi na mbere riu mwana ni ndamuhoji akija nie mamu wa Cynthia nie ndigukuhitha hari na atumia atatu maikarite thutha wakwa akija ihu ni ria baba wao cio maikaraga nake atigire mamu wao kirabu agiuka akira akihingurithia mwana agithie na theini kuria magikomaga agicoka agita kairitu agikera kamurehere mai ma kunyua hau niho aripeire mwana ucio na akimwira riria okera nginya mamu wanyu no ukuranga akuraga na nguikie rui ngimuria wina mani uhoro wa akinjira ucio niguo uhoro wa mamu wa Wairimu ngimuria na mundu ucio akuhuthirite maita ta maigana matingitarika tondu ni kaundu amenyerire agatiga mami kirabu agoka kurinia akahuthira agacoka agacokera mami hau niho ndahurire nyina ruhi ngimuria kawe mutumia mukigua atia mundu agutigage kirabu agoka gwaku akahingurithia mwana agoka akahuthira mwana waku we wi kirabu kinyua njohi akinjira nie ndiramenya ngimwe ndungimenya atia na nyumba ni yaku ni ungimenya atia na ndungiaga kumenya tondu nyumba ni yaku urekagiriria inuki agutigaga niki mutumia no itura riri mundurume no itura riri na marari uguo turaria wega biu na matiwe ni mugiro nginya gikuyu-ini mundu gukoma na mwari na agacoka na agakoma na nyina atakiri na bata nake atakiri na bata na mwana ucio ona nyina ndena bata tondu riri we nowe muhea madaraka mau amwiria kiria wina kio na ni kio ndina kio no ucio uka twaranirie mundu gutire mundu wina thia thengio muno twire ritwa riaku ucoke utwire he kaundu ndaigua kiuga uria meranire amari twanjitagwo radio wajiko angige na mwana ucio riria akomirwo nake ri erwo ni ithe wona wauga ri ngakunyita thii ngutware rui agicoka akirwo atiriri ni nyina mutu woka ri ndukarekega mutu uinuke kiria ndina kio ri ona wina kio akimwira ndagaite mutu ndugaite mutu kiria ndina kio na wina kio koguo rutithie taranda ki wira he rwimbo rwa mutigaire Joseph Kamaru na thikirwo guku kwanyu kigumo aigaga atiriri nyina kendia ndimu yarendia macungwa muyo ni kuga atia ni kuga atia uguo nyina endia ndimu nake mwari endia macungwa uguo niguo tukorera ciana citu atumia ni kwanya kanitha na ruo ruingi muno tondu mwana kicio ni wa gwitu na ndina mwana wa muiritu rika riu acama tuiretu ndakare nyina ndie ndina ruo ruingi muno mwana ucio ethera kioto kiria gi giake tondu ndona tari kairetu karia gakwekete uguo ndina ruo ruingi muno ngoro ku mundurume uyu mundurume ni orite no ndari kunene ario iria mwari utoneke haya uka utuhe uka utwaririe na utuhe hihi ritana rira mungienda na muno gwi cifu uria mungienda gutungata tondu cifu uri ngwiciria maigagwo wabici yo matungatire muingi tatwaririe na ritwa riaku no twire ni atia mungienda mwikirwo nginya ni cifu wanyu tondu wanjira mwathire akimwira mutikumuonia wira ni njitagwo Martha Maura ngurugwirire ni kwa gwitu na nie ndi murakaru ni makiria muno ni cifu uria twinake ni tondu twamwita riria okire oka twamunegenia atwirie tutikumufundithia wira ngoria kana twina cifu ni tondu tutiamwitaga oke tumuone twamwitaga nigetha oke atwethere kihoto kia mwana na mwana ucio riria okire tukimwira uria twamuhoji na uria mwana atwira mariria makurire nake oguo mathie nake mwana ni athire agicenjia akiuga o uria augite mbere koguo tukarigwa atiriri kai mwana uyu akiheana uhoro kuria kai cifu we ariko
na tondu ni abati gukorwo hau nigetha auge rugano ruria mwana amuheire tondu we ni ahonjire cifu ni ahonjire mwana cifu ni ahonjire mwana na mwana akimwira o uria atwirite no riria mwana arikirie kuma guku athie niguo uyo ogicenjia ni tondu nyina wa mwana ni atwirire atiriri we agwetirie oguo agwetirie ati ni murume unyitite mwana ni machungu agwetirie oguo no we ni aratetera mwana ni aratetera mundu rume ucio ndangika giko kiriku na ni akinyite ikinya ria gukiuria mwari we mwana ni wau tu kana ni amurite tondu ni akiugire mwana ni mutumaretha ati kiria enakio nikio nake enakio ndikwenda ndeto ici ti cia gutheka no gutire itathekwo no ungi kwenda kwaria ndikamuhingiririe no ungi kwenda kwaria atumia thank you ni wega atumia ni tuteterere ciana ritwa riaku nie maritwa makwa ni Janet Nyambura wa Waweru na thiini wa cukuru ucio kairitu gathomagira ndi mu BOM na ndi mu PA ndugamireire cukuru ucio wa Mumbu grade 9 koguo ni ndiraigua ruo ruingi muno ndamenya ciana icio ni nie ndugamagirira mwana ta ucio akigerera ruo ta ruu ni undu wa nyina nie ndie ndona mundu hiti iriragira mwana wayo riu koguo hiti icokete kuriaga mwana nie ndie ndona hiti iriaga mwana iyo ni ya mbere na ni kuonania ona tondu twi haha undu ucio ni aui tondu angiri haha agitetera mwana wake agietha kihoto kia mwana wake koguo horo ucio ni aui na nie ni kwenda ona ministry ya githomo ingiririe horo uyu andu aria manyitagirira ciana ino itagwo DCI ino ya ciana itagwo cia wabici ya ciana children's office yoke ingirira mwana uyu na nie ni ngukorwo ngitwarithania na horo ucio nginya ngindirie horo ucio biu ndita mupie ndina BOM wa cukuru ucio wa Mumbu koguo na inyu andu ainora ni ndiramucokeria kameme andu akameme ni ndiramucokeria ngatho ni undu wa gutwite kambu ino tondu itura riri rina muthuri wa itura rina headman rina cifo rina MCA he mundu ndahingiriria ni kwenda kuga ndungi uka ndagika imwe ukaturikie ndugiuke nurenda kwaria uka arie okay aya mwiroreri ndreciria ni waigua ndeto ni ndeto irarakite atumia a guku na ni arakaru nona no bu marauga magukite nigetha makihofanirie mutumia nyina wa mwana na mwana wake no mutumia akunyirwo ni kanyoni aubutho kanora na mwana wake amweheria giikaro-ini giki ngwiciria ni erirwo kwina andikia mohoro mari njira ni guka mokite na atumia mokite gwaku na noigwa nginya hindi wingi ya mururungano atumia o aya nio maingirire nyumba ino na makimuruta hamwe na mwari akoretwo akiarira mwari nginya rungu rworiri akamwarira hau akamwiraga akome hau na noigwa ni makoretwo makimuikiria makimuthreteni kana makimuikiria mahahura makamumakagia makamwira riria ugatumura kanua gaku warie miarie no na uge ni ugeretwo ngero kana ni ukometwo nawe ni mundurume uria nie ngomaga nake ni ugakua kana ni tugakuraga na tuguikie rui no igua ndeto ya kumakania ndeto njuru muno ati ni makoretwo nginya magitetana magathie nginya wabici ya cifu na cifu tutikire nake hana ni tugukorwo tugigethana nake nigetha nake agitwire atiriri murugamo wake ni uriku ni uhoro wa ma atumia ni mamwethire akimonia mugongo ni uhoro wa ma ni amerire wabici ya ciana ni yahingirwo ni ndi mwandiki wa mohoro no ndire ndaigwa kuhingwo kwa wabici ya ciana njui wabici ya ciana iri okuo bururi-ini na no irutaga wira uguo ni tugukorwo tukirumanira na ndeto ino na nigetha kihoto gia kairitu kau kionekane marauga ni mwana mugi ni mwana utongoragia cukuru ni mwana ungicoka thukuru na agatuika kindu kiri kiene muturire-ini kwa uguo ni tukurumirira uhoro na tutigire ni twahonokia mwana ucio na nigetha muturire wake ugacire na kana kau nako agikuite gagiciarwo gakirerwo na korwo ni children's home ndaigwa mucio wina ciana 4 ni ciana itha wao ni akuire kau niko gakuru miaka 13 na no akeigwa ici ingi ni ciana nini na niko gatigagirwa ciana ici nini gakarera o gagikomagwo nako kiugo kiria ndaigua kiamakia itare ndaigua kundu kungi ni mutumia kwira mwana wake kiu ndina kio ona wewe wina kio ni ndeto iratuma mauge bu makauga rimwe meri matatu no tukumatigira Ngai na twihoke ati ni magukorwo magiteithika
na tutanauma giikaro-ini giki kia mutumia uyu ngenyu ndimwite uguo ngwiciria ni waigua aikari ni maria uhoro wigie njohi gikuyu kiugaga njohi ni njohi ni gacuhura na ndiakaga njohi ya itura riri kana wodi ino ya Kahumbu ithukitie micii yothe he mutumia waririe hau andu guku othe ni arebi kunyuaga thuri gukanyua tumia gukanyua nake gukanyua iretu na marahoya kindu kimwe tu takorwo tu njohi ya itura riri no ininwo kaimana na muno makiria irabu ndaigua ihinguragwo kuma rucini ndiguconoka huo to nio manjira itigwo mwanjira kaundu gaka kegie wabici ya ciana njoke hau ni tukoretwo tukigeria twina muthuri ugwetwo Githuki wa Nyokabi na Githuki wa Nyokabi nirutite wira munene muno Githuki kuhiriria haha we ni wokoretwo ukigeria kwaraniria na wabici ya ciana na mugakorwo mukirikanira na ngaigua nginya mutumia ucio agikwira ni urathukiria wira riu ndikiwe nie ndirenda twaranirie nawe utwira tirire Githuki wabici ya ciana ri uraria nao na twiha turugameire ha thengi muno ni njitagwo Githuki wa Nyokabi na ndutaga na KBC na ruha tukite gutigirira ati mwana uyu ni ona kihoto ni ndirarire na children officer wa guku etagwo Madam Faith uria koretwo arugamirire Kigumo constituency kana gicigo kia ubunge gia Kigumo hwai waira cia ciana tihinge cigwa kiugire ni hinge kaza tihinge na aranjira ni ari guku muthenya wa Thursday last week na makioya mwana na makimutwara test na magikora ena ihuria mieri 5 noguo ni akonfamire na akirumanirira na ciro ucio na riria ndiramurire nituguka gukorwo tukirescue mwana uyu aranjirire megweterera nginya Tuesday ndiramura tutingeterera Tuesday tukwaga kuhoteka mwana ucio thaici no ihue nario no between umuthi na Tuesday ahi gukorwo akigia mukingo tondu no arakireherwo andu you know uguo kaba gukihonokia na arakinjira ne ukuroka igoti-ini gwetha kindu gitagwo physical court order rescue uguo ntakuga ati ne kuroka igoti-ini aheo order ni magistrate nigetha moke moe mwana uyu ni wetagwo physical court order nigetha akorwo agitwarwo kindu twitaga rescue center kana rescue kana children's home na yamu wetagwo teen pregnancy rescue home teno iha kiota na iria ngicikiri ne kuria kungi no kuma kiroko ndimuhurire thimu citanyiheire kenda ndere aranjira kana ni onire court order haya ndere aranjira kana ni athire igoti-ini ndere aranjira kana arugamite na murugamo wake o wa Tuesday uguo ndatumuhurire thimu ya muthia nigetha ciugo iria ekwaria ri cikorwo record-ini na agakuoya thimu ri tukorwo tukimenya ni twageria riu undu uri ungi tungicoka hihi gugietha na gugietha rescue center ingi nigetha mwana ucio agithie tondu agiikara guku anyway tukorwo ati hatire ngathi twagarara na hatire wira wa mundu twaiga at risk na hatire mundu twanyarara twaruga ngathi yake ni mureranite ni uramuthukiria wira ni anjiraga ni ndeka wega ni kumuhurira no ndikagerie kuoya mwana ucio ndimutware rescue center ndiamwira riu ri no turimo ni gweterera nginya Tuesday nigetha uthii igoti-ini tondu Monday ni public holiday uguo no muthi ni working day uguo muthi ni gwabatie gukorwo akioya physical court order nigetha mwana agitwarwo ki akiherio guku ukihuraga njuria hura na mbeo ciana icio ingiri ona cio kau ugikioneka station ni pathetic ni njuru muno ri ona cio no cigitwarwo handu hangi but Nendo mihurange tondu waigua kuri ona akunyanirio giikaro-ini ndigwa mutumia akunyirwo erwo ni twakinya bara ndagika ya kuma hari arenji kuingira guku ri mutumia ni akurite uguo huranga na mbeo nake ndakerwo ati na ni ukuhurirwo na uguo kwina andu wega muno kwina andu very concerned tondu makoretwo makihura thimu from last week on Thursday etiguo ketweterere Mira ito turahurira mundu wetagwo children officer thini wa gicigo kia ubunge ya Kigumo Madam Faith Karotho wa biri reke irire nginya irenge ndukarenge Adano ya thimu so we have done all you could gutigirira ati ona kene twake mu involve na agikorwo hihi mufataratara uri ufati kurumirwo no gwe kurumirira ri hihi Ngai agigiteithia ate menjire ngi mbere ri ithuo the fata witu twi ha ni gutigira mwana ucio ni ateithika ni atwarwo handu hege guikara agie mwana wake acoke thukuru na uma hinga thukuru ukakona mwana wa na ndiratanya atumia yangi othe mehaha na arume nginya arume mehaha itanya ritu ni rimwe tu gutire mundu turihite
gutire mundu urihetwo kumira gutire mundu amuriha muthi maandamano you know ithuothe ni interest ya mwana ucio agacire na kihoto kia mwana tondu ithuothe turi aciari ithe tiguo thank you Githuki ureciria niki kiragiria abitha wa ciana age kuoya thimu na nioi niki uramwethera ona thutha ucio ni ngeririe kuhurira mundu witagwo Nanis Mutegi na ndamuhurira niwe wa Kiharu children officer wa Kiharu na ajira ndimuhe ndagika cigana ona amukinyire na thutha ucio ndakihura thimu nyinga nginya tungigakinya haha yes na uyu riu ndari arahota gugukinya ndara respond but objective witu ni imwe mwana ucio aume guko athi handu safe na gutikahithwo ndu na undu ucio ndukahithirirwo ona tuu tungi twetherwo ti twega ikaraga maica mau moru mererete ta mai mari irutu-ini ate nyina na nikio ndenda muonge juma nguo nyimeni na mweri mweri na nyina ti mukuru na ti nyina ena miaka igana ena miaka igana uguo nyina uguo mwana wa mbere na miaka 13 ucio ni mundu ina miaka 35 hau kana athie muno 35 hau haya ndeto ni weo niturakarite muno tondu mwana munini angigia ihu ni arehe thina itura na ni mwana mugi na ni mwana wi githomo na athomagira haha haitu riu no tuhoe thirikari ituteithiririe mwana uyu athomithio arererwo kana kau nigetha muturira wake wa thuthira-ini wagirire mwana uyu ndakorire uguo tondu nyina nuwona ni akingirire njohi agituraga njohi-ini nacio twana tutu tungi mamenye ora thirikari igukayo twana tutu nini irere twana tondu mwana uyu riu no atuikire wa thirikari uyu urakana ni anyitanite nake ni orite riu eri ni morite gutie mundu wi guku riu ofisi ya ciana ni agirwo gukorwo wi guku ikamenya maundu ma twana tutu tunini tutu tari noreri mwega tondu guku gwitu kahumbu ni gukugia anake ingi muno matai na mitugo miega tondu wa kwaga children's officer wa guka guthiuruka guku itura ritu kurora ciana iria itararerwo wega kurora ciana iria ndiganirie uguo koguo ni turakaira thirikari tondu guko gwitu ti kwega ni undu wa unyui wa njohi niguo kwanja urehete gitango muno guku rito makwa njitagwo Catherine Wanjiru kana nyina wa Macanga na ndi wa itura riri ria Kahumbu Audi na riu nie ndina ruo ni kuigua mwana ucio ni arigitie gucemania na mathina macio acemanirie namo na riu ndaigua mami wao ni uramwethera arumbe acio kumuhira ihu ri ni ngaigua ngihinyiririka ni tondu ithu twina ciana na turenda rucio rwa mwana ucio rwina bata muno na riu ri ithu tukwendaga tu okuona kugia na tuwenda kugia na kihoto kia mwana witu ni tondu ni tumwendete tondu mwana ucio ni akoragwo mwega muno nginya na mathomo-ini na maundu ma mothe ni nyina mucariirie riu ni turenda kihoto kia mwana witu kionekane munyi wa njohi biu tona ta hindu tukiaria hafa tukirurungana haha twi murungano-ini ri ndamurire atiri niki wamora kingituma utige mwana waku ena bata muno ni tondu ona we ukuite ona kiari ona bata muno no umana atiri niki gatuma unyarare mwana waku na niwe wairigithathi ni watumia ugetwo mutumia akinjia riu ni mamu wangu imani ndironire ndamenyire ndagika ya muico mwana na ihuria mieri 3 ngimuria tena tondu mwana agikinya o mweri ni ubatara kumenya muciari wa mwana wa muiritu ni ubatie kumenya mwana ucio mweri uria kurenderea ri wamenyire na mieri 3 niki kawikaraga ku kawe utura kirafu tondu riri rigogia mwana ucio oruragia mwana guku akinainagia mwana mutumia ucio njohi-ini nitwakiwe tukihinyiririka muno tukoria atiriri o githekirwo giko kiu ri na ithue citu ri na toto na ciana ri atia na keri mwana ucio ndaigua na thaici ni orurana mwana ucio guku ona thaici mwana na thina ucio ena ihu riu ogwe na thina ateceka bado mwana ucio ni orurana mwana guku tu kwakinainia mutumia ucio ari njohi-ini tukoria ati no kihoto kweli tondu riu ri ona komina na mwana ari ni morite ari ne kuruta wira ucio ni me tora nani se Muthoni Mwaura kana nyina aka haha ni undu wa gwethera mwana kihoto mwana wa miaka 12 atuikite rethagirwo arume ni mamu wao ithethi uru ati akiragwo ni mutu aretha riu twi haha nigetha tumenye tungiteithika atia nyirio horo uyu kuringana na mamu wao tondu nyina nowe wambeirie kwanirira thutha wa mwana nake gutura nyumba tuga ni kurwara arwarite twakinyire handu gugituika ati mamu wao ni ibura na gukuria athiete kunyua kirafu
akiuga ati aturahithagirira mundu rume kumunyitira mwana na kumuhirira ihu niguo twamenyire riu twakimenya uhoro ucio ithuĩ twoire ikinya na tukiambiria kuga no nginya mwana ucio ne kihoto giake tondu nyina no riga ni mutu aretha ti mundu rume omwe tondu riu hakirwo harerikanaga arumeri anga atatu riu kureragwo ni arume ingi no muiretu nake ni aibũrire akiuga arume ni eri no arume acio ri no aria makomaga na mamu wao no macoka gukora mwana no makomaga na mwana ucio nyina ri aigaga ni mwana ni mutu aretha uguo tingimenya kana ni mbeca bia heagwo kana guthiaga atia riria twarurunganite ri twarurunganite kuma kiroko gia thaa 2 na tugita cifu tweta cifu ahanire gututururia uguo tutururia gatutwara o anga mwana ni agwetherwo kihoto mara mwana o rucio tukamuona bamuria ni urite ona ndirite kindu riu tukirigwa atiriri kai ona cifu atutwara atia na kuma kiroko gia thaa 2 twamwita thaa 2 okire thinacara ari thogori mwaura na ndi wa itura riri na nie ndi haha ni undu wa mwana ucio wagite kihoto giake ni tondu ni murata wa mwana wakwa ona mathoma nake kirathi kimwe na ona mwana ucio wakwa nginya thukuru ni agite thayu ni gutinda akiurio ni arimu kuria mwana ari o akorio murata wake kuria ari riu oka ni aranjuria o hindi mamu uhoro wa kinyite ku mamu ni ndirenda kumenya uhoro wa tondu thukuru no ni ndirorio uhoro wa koguo nikio ndi haha ndina ruo ruingi muno na ndaigua uru muno ni gukorwo mutumia ucio ni ora ona tutininite ona ndagika 10 kuma twinake haha ni ahitia muno ni kura ni mundu wa mukunyira gwisia ni mundu wa mwira uria we tutoi ni uriku tondu na tugikambiriria maundu maya tuma ana na hatire mundu weherete kando no uri ungi ati ndongo chege acting chief Kadani location kuna kesi iliripotiwa kwangu by village manager. Kuna msichana wa grade 9 Mobo Primary ati ako na mimba na ndio amekuja kwa ofisi yangu ndio anielezee hiyo maneno. Nikaita assistant chief wa Kadani location, nikakuja nikamwambia kuja tusaidiane, kuna kesi imenifikia na ningetaka tujue namna gani. Akakuja tukaelezewa hiyo kesi tukiwa pamoja. Hapo ndipo nilipigia OCS nikamwelezea hiyo maneno. Akaniambia nikuje na huyo msichana na mama ya mtoto ndio wakuje wa record statement. Nilichukua huyo mama na huyo mtoto tukakuja mpaka Githebe police station. Huyo msichana akakuja akarecord statement. Ile alisema kuna jamaa amekuwa akilala na yeye kutoka December. Amesema hawezi sema ati huyo mtu amekuwa amelala na yeye, lakini amesema wakati wakiwa pale klabu alisosana na bwana yake na kuna matamusi alitamka. Akasema amekuwa akificha bwana yake. Na hiyo ndio tunafuatilia. Juu hiyo ripoti tumeijua leo. Tutafuatilia tujue kama hiyo ripoti amepeana ni ya kweli. Nasikia ametoroka. Amari tujitagwo Mheshimiwa Chief Mwanaiza Kijoroge, MC wa Kahubu Ward. Kahubu Ward iko thini wa sub county ya Kigumo. Wabere uko ndina kia Kigumo ni kuigwa ndeto ya ikikite thini wa itura ria yakwa ria Rwagaga location. Na issue ria ikikite guku ni mugaru na watho wa kugitira ciana na kugitira mundu wothe withi wa miaka 18. Wabere ni horo wa kunyitwo kairitu kanini ni makeria arume 3. Na iyo ni rape ni nyambe nimete ni raping kiru kia hitia ya mbere na hitia ya keri ndikuhira mwana munini ihu ito defamation na kana defilement ya mwana. Woni wakwa ta mutongore itura riri maundu ni 3. Itanya rako ria mbere ni arume acio 3 mabe maikio thiini ni thirikari. Hawa tu rogutua tugieterera mabe maikio thiini. Wa keri ni horo wa mwana ucio arikia guciarwo ekogiritagwo DNA tumenye ithe wa mwana ucio no. Na wakana wa mwisho kuringana na watho na undu ucio ni ngwaria na ateti aria ukugwitwo Kigumo anio maito wa county mubunge ukugwitwo na thirikari nene ya kuria igitagira horo wa ciana nio itagwo gender equality. Mwana ucio arikia kumenyeka ithe no mugunda wa muthuri ucio ututwo immediately oyo mwana uriko tondu utiri mwana ucio agikwa akirerwo ni mwana na ndenda kindu ya kuinherit niguo matia komena undu wa kucokera toyo ni uru muno gikorwo higo ciothe na to kesi ya mbere kuna kesi nyingi muno ciega ku thini wa Murang'a ni mundu ona mwana agatiga na mwana wene
no tondu undu ucio no waturithia ona atumia ni maturwo uti mundu na save na mwana wake ona ni mwana ndigwo na save na mwana wake iritu ko kihoto kia mwana ucio ti kia nyina ndai na kihoto no wa mbere ona nyina kuhitha mwana ucio ni undu gia mbere ni nyina yambe ikio thiini ndu kurehera ki aitha ndu kurehera mwana ucio giconoko kia mwana wa mwana ucio ko kindu kia mbere tuna andu ana mairuko me thiini arume cio tatu na nyina na ihoya ria kudeka ino ni mwana ucio oyo abe athia turu kuria kwagirire mwana ucio agiko atena trauma abe herio kundu kuriku na athore kuna gikiria kiagirire so ni undu ngiuga uria tu nyitania na ikaria guku na family guku nginya kihoto kia mwana ucio na kihoto gia itura kioneke na riri wa itura riri oneke wa mucio muno ni horo wa kirafu kiria kirendia njohi ya gatuma mitugo teyo hakwa ni tugikana na andu aya tukwandika petition marwa mara license ma kirafu kiu kekete keherio na kirafu kihingwo kaundu kautho guo ni gwaga no cio wekete othire uguo ofisi ya ciana tondu turi kinya moete bere ofisi ya ciana ukodete itua riu ni unfortunate tondeke no rucio ni Saturday na Monday ni holiday no tugate thimu ci off ni hakwa ni ng'ana ni makinyira ni gwandika marwa na ni gwaria nginya na regional commissioner wa Central ni wetwo ni Katha ni wale guku county keria county commissioner uria ututeithiriria ruhongero rwa ciana rukorwo ikinya na ihenya muno ria kuheria mwana uyu guku matoro kuria oko ti uguo tukwana na atumia aya tumaka office-ini yao ona maigu ria hokaga makoigwa ru andu aya it's very simple tondu matigiko maikarite office-ini kuria makirihagwo mbeca thirikari magoti maria ngao ni andu aya makakoya ikinya ria agirire kugitira mwana ucio kana gukinyira ciana iria ciguku itura-ini riri ko ruhonge rwa ciana oko ni murathikiririo wega muno twamuhe ndagika ta ciira muko mwi guku mukoya mwana ucio agatoro kuria agirire asante tamutongoria ni muranirie na ciku wa itura uramwirite ati horo uyu kana araturia riboti no ndamenyita ndairwo ni muikari wa itura riri akije mathina mekuo uguo no ndu kurana horo wa mugomo ndingirahotire guka kuma na refu kana uguo tondu maundu mamagika kure bara-ini na cibo ndamwira kindu kia mbere ni horo wa kwandikithia statement kuria yandikirwo Githembe gwiciria rucio ni ngathi Githembe mwene menye statement yo kana yandikitwo kuringana uria yagirire horo wa kihoto kia mwana ucio to kuwa ni kwandikithio statement no ithia yandikithio statement kwa maundu matagirire ni horo ya kuhe cibu wa itura watho wikira kwagirire ni tuwi na ni njui ena wira muingi muno turu no cibu we wiki guku uguo thini wa Rwagaga sublocation tuna location ithatu sublocation ithatu baitie na cibu no we wiki nyitirire ko wira no ko ukimurituhira na no kuhe hoya ritu ruhonge rwa thirikari na guorongere macibu maitu macoke ni njui urico ngambite kugamio ni acokire wira ni tura gubatara cibu ngiongererwo na andu moe mawira but kia kina bata muno ni ko ati cibu nake ni agiro kwa make sure aige andu aria yake a nyumba 10 guku maheane thiri kuri andu acio mari ona makiri uguo utiri mundu ungiura thiini wa bururi witu rai kumenyeka ta ko mukuo ko kira kio ni atiriri ruhonge rwa NSIS na ruhonge rwa CID ai ko mundu ucio ni maundu ni ruto rarumire ni angerethwo hari ari ndwanyita koguo mamethe haria mari ni mangenda kumamenya meho ona ikaria uguo no ndimoria mangimenya haria mundu ucio ari ni matwire ucio wira witu tuthi kumetha kuria mundu wekate oneke na eko we urite oko ndwikite uguo ndumire uke ugetie kiri uguo na undu wa hutha no haria ndira bata muno nani ni mwana ucio no nginya age na inheritance ya indo cia ithe kiuria kinene ithuĩ ta andĩki a mohoro tureyũria nĩkĩ gĩtũmi kĩa maabitha a borithi kũgiria andĩki a mohoro twaranĩrie na nyina wa mwana ũyũ ũrĩa nĩ ũmwe wa ekũĩrwo arĩa makoretwo makĩnyarira mwana ũyũ. Kĩũria gĩa kerĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte arũme atatũ umwe wao ari mũndũrũme ũrĩa marĩ ndũgũ ya kĩwendo na nyina wa mwana ũyũ na ũrĩa ũkoretwo agĩkwo atĩ nĩ akoretwo akĩruganĩria nyina na mwana nyũngũ ĩmwe kĩwendo. Nĩkĩ gĩtũmĩte maigĩrĩre ndira cia ndeta nyagahĩre na magathiĩ o karĩma ngagwa matiramenyeka kũrĩa marĩ? Maabitha a borithi mararuta wĩra ũrĩkũ gũtigĩrĩra arũme aya morĩte na marerĩkana nĩ makoretwo makĩũnũha mwana ũyũ na njĩra ya kũmũhahama kĩwendo mathiĩte kũna kana nĩ marethanwo nao? Nĩtũrĩkĩtie kũmenya abitha wa mwana kuma gũkũ Kĩgumo ateng'erire mũciĩ ũyũ na akĩoya mwana ũyũ naiyũ andĩki a mohoro matanakinya thutha wa kũmahenereria nĩ magũkorwo makĩnyitanĩra kũhonokia mwana ũyũ. Agĩteng'era kuo kĩroko gĩa tene na rĩrĩa akinyire kuo ngũkũ ya mbere
oire mwana ũcio na akiuma nake, na tũrĩkĩtie kũmenya amũtwarire mũciĩ wa kũhonokia ciana ũrĩa wĩtagwo Kiota Home, Kiota Rescue Home, ũrĩa ũrĩ o gũkũ Kĩgumo. Nĩkĩ gĩatũmire akungie wenji na ũkuri na akĩrega gweterera andĩki a mohoro ta ũrĩa twarĩ karĩko? Tũtanaingĩrĩra ndeto ĩno, abithaa wa ciana nĩkĩ ekaga ataneciria gũthiĩ kuoya mwana ũyũ na kũmũtwara mũciĩ ũcio? Nĩ ndeto ya kĩeha ĩrĩa tũragũtigĩra we mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV ũkorwo ũkĩĩrorera, na nĩ tũkũrũmanĩrĩra nayo nginya ndagĩka ya mũthia, o nginyagia rĩrĩa tũkamenya kũna kana mwana ũyũ nĩ ahonokirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha ndakae gũcoka moko-inĩ ma nyina, kũrĩa ningĩ agathiĩ ningĩ kwategwo kũrĩ arume arĩa makoretwo makĩmũnũha na kũmũnyarira. Arĩ na nda kana nĩohete nda ya mĩeri 5, na thutha hihi wa gũkĩgĩa mwana, no tũkarũmanĩrĩra na ndeto ĩno na tũmenye mwana ũcio agakorwo aikarĩte na njĩra ĩrĩkũ, nake mwana ũyũ ũkũgĩa mwana rĩ, hihi nĩ agacokereria thukuru na nĩgetha athiĩ na mbere na mathomo. Hwa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyaka Ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Wakĩigua kamũhwa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyaka Ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.